Kenya kuuma icigo itiganite maraitha thabari-ini magĩũka guku Nairobi gwekera wira kuihitithio gwa President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto. Gũgĩkĩa rũcinĩ cingĩrĩro-inĩ iria ikuhũthĩkaga nĩ mũingĩ Ugitiri uma mũritũ guku aria makuingĩraga makĩbirigicwo. Gatheti ici iria amwe ao magukuĩte citinahĩtũka kĩhingo-inĩ gĩkĩ. Gũgĩkinya thaa 3 cia rũcinĩ kiharo gĩkĩ nĩ gĩkũrĩkĩte kũiyũra na maabitha a Ugitiri matũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũingĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nditimũrano gatagatĩ ka arĩa makwendaga kũingĩra na borithi. Macũngĩrĩro borithi mahũthĩra tear gas kũharagania mũingĩ ũyũ, andũ amwe magĩtigwo na nguraro. Timũrano ĩno ĩkiuga nĩ horere, amwe matigwo matarĩ nginya iratũ iria magwĩkĩrĩte. Nja ya kiharo gĩkĩ barabara-inĩ ya Thika Super Highway o hamwe na barabara ingĩ iria ciumĩte thingira-inĩ wa iregi na iria ikuhũthĩkaga nĩ ageni na atongoria kuuma thĩinĩ na nja wa bũrũri kuuma na ũgitĩri wa mwanya. Umwe thutha wa ũrĩa ũngĩ atongoria matiganĩte makĩerekera kiharo-inĩ gĩkĩ o umwe wao aheo ũgitĩri wa mwanya. Gũkuhĩ na kiharo gĩkĩ kũrĩa mũingĩ ũkwĩyumĩrĩtie barabara-inĩ kuuma na maabitha a borithi aingĩ arĩa makũigĩte ũrangĩri gũkũ magĩtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ waikara na mũbangĩre mwega. Maitha ma maabitha aya magĩthiĩ na mbere kũmũrĩka mabarabara-inĩ, ndege ĩno ya rũhonge rwa borithi nayo ĩkũhũraga mũriũngo rĩera-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra hatirĩ kaũndũ kahĩtana. Igongona rĩrĩ rĩkĩrĩka, ũgitĩri ũyũ no ukugacirithitio gũkũ ageni arĩa nĩ hamwe na ma-president matiganĩte makiuma Kasarani merekeire thingira-inĩ wa iregi kũrĩa gũkuharĩrĩirio ndia ya irio cia mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.